Muri moyo. Mũthenya wa Jumamothi arĩ kaunti-inĩ ya Busia kuha aikia a kura kaunti-inĩ ĩyo, ngari imwe cia iria ciaumagarĩtie mũnini wa President William Ruto ciatharĩkĩirwo na mahiga na gũthũkangio nĩ nyanake. Kanitha rĩu ũgĩkũmithia ciĩko ici. Tumeingia katika harakati ya kufanya kampeni kana kwamba tunapiga kura kesho. Hii ndio mwito wangu kwa Wakenya na kwa viongozi wetu. Kwa Wakenya, tusikilize mtu yeyote ambaye atakuja kwenu bila kufuruga chochote. Let us keep peace. Kama hutaki mazungumzo ya mtu, usiende huko, usiende kuleta shida huko. Wacha wale wanataka kusikia yeye waende wafanye nini, wasikie. Mahali roho yako inapenda, enda usikie na usiende kulete furugu. Ona atongoria a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley maugĩte mũteti o wothe arĩ na rũtha rwa gũthiĩ Kenya handũ ya rũma kũmatha kura atekũnyamario. Raila azunguke Kenya hii bila kudhulumiwa, bila kupigwa, bila kufanyiwa chochote. William Ruto naye azunguke Kenya hii bila kuguzwa, bila kuulizwa maswali, kwa sababu yeye pia ni Mkenya. Lakini kitu ya muhimu, tufanye siasa ya amani. Kila mtu atembee pembe zote za Kenya na hako na uhuru ya kusimama kila mahali na auze sera zake. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote, na tuko na haki ya kutembea kokote katika Kenya. Kama kuna wale wanaomba kiti ya urais, wako na haki ya kutembea kokote Kenya. Kwa hivyo Wakenya wote wako huru kutembea mahali popote. Hiyo ndio katiba inatupatia. Wakenya wote wana nafasi ya kusema. Hakuna mtu amekatazwa nafasi ya kusema kikatiba. Kwa hivyo hakuna mahali ambayo unapaswa kukataza mtu kwa sababu hutaki sera zake aseme. Let Kenya be free and free for all so that we can do what God has called us to do in a freer atmosphere and environment. Atongoria aya a gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo na ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga na kũrutĩra wĩra kuo, makĩũria Akenya maikaranie na thayũ na kũgĩe na ũkiranĩrĩria wa kĩũteti. Tukae pamoja bila ukabila, kwa amani, tufanye kazi pamoja. Na mimi napenda sana watu wote wakikuwa pamoja, Maasai, Kalenjin, Kikuyu, jamii yote tukikuwa kwa amani, kila mtu anaomba kiti tukiwa pamoja. Sasa hiyo ya kutupia magari mawe ni makosa, na tunataka kusema tukue na umoja, amani na tushikane kama Wakenya. Sisi katika Kenya hii tunahitaji amani na tunataka kuishi na jamii wote katika Kenya hii. Tunataka siasa mzuri, tunataka kufanya kampeni mzuri, tunataka amani katika Kenya. Lakini naita pia wanasiasa wanapopeleka kuuza sera zao wasilete matusi, wasilete magawanyiko, wasikuje kudunisha moja kwa mwingine, kwa sababu hapo ndio unaenda kuongeza hasira kwa wale wanaounga yule mwingine mkono, si ni kweli? Kwa hivyo enda uza sera yako bila ya kutaja jina ya mwingine wala kwenda ukashifu. Wacha huyo naye apate nafasi ya kuuza yake, na wananchi wa Kenya wapate nafasi ya kuchagua wakati watakapopata hiyo nafasi ya kuchagua. Gũkinyĩria rĩu andũ atano nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ciĩko ici, magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ rĩrĩ angĩ marethanwo nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.